ini muno ihunjagia uhoro uria wa ma kaingi na kaingi thiko ici mahunjagia uhoro wa kindu gitagwo prosperity kanitha ti kaingi na kaingi ugituika ati wathi kanitha-ini ni kuhunjagia uhoro wa mehia by the way andu ingi matietikagira kuhunjagia uhoro wa mehia wire andu tari wira mundu mwire atiriri gutire andu magakorwo in fact na Biblia kiugite ndekari andu raona magakorwo na cira munene taki ugithoma gwiciya ni Corinthians he handu yugaga atiriri atunyani maka ni magakorwo na cira munene muno mbere ya Ngai giti-ini gia cira igacoka ikongerera andu aria metagwo itharia no anyita igakorwo na cira munene muno na ndigukuhitha ta riu ungithie kanitha nyingi utangikuhunjia andu makirwo matige mehia ona kiugo gethari utangikigweta kanitha-ini urangigweta cia 95% aria meku ni itharia no ende kionekaga ati tari kiugo kiuru muno ukirugama kanitha-ini uge kanitha angikorwo kwina itharia itikona moyo wa Ngai ne ungiuga guo na ni ukimoi na ni urakimamenya ningi ndungihura kiundu kiria we thiini wakio atiriri ni ta kuhura ngimo kiugaga ni njuru na niguo riire ni ukuremwo wanyita hau niho thina ukagira na maundu maya turona by the way ti maundu ati matari kuo ti ati ni maundu mageni ni maundu maturite kuona ni maundu manario na kata ona ngwiciya ndana guthomera hindi imwe I think it is the book of 1 Peter maundu maria riu urona thiko ici makugembereria magwikaga miujiza na tumiraku twa kuhonia andu twa kwiraga andu ati muthenya wa rucio kana mwaka no nginya wigwatire nyumba mwaka no nginya wigwatire mutumia mwaka no nginya ukugia na mugunda mwaka no nginya wone wira mwaka ni ukuhona cancer mwaka ni ukuhona mukingo maundu macio mothe by the way mwaka ni ukugia ngari maundu macio mothe let me tell you one thing kindi mambiriria by the way mari kuo nginya mahinda maria mari matene they used to be there na riu kanitha igarurukite itiena andu matigane na mehia kanitha igarurukite by the way riu na mundu maria mari kanitha-ini makiri ma magegania niguo ta riu horo ndiraigua guku mitambo-ini ndiraigua ati wakira guothe ni tua maundu maria mararirio kigongona-ini edi ndironire video iyo na mutumia ucio ndirigua etagwo Pastor Su ndaritie uru na araririe wega no riu ri ndaritie wega still tondu riu katari tareke nguria atiriri no uhoro ucio by the way uhoro ucio ukoragwo wi igongona na nikio Ngai aragia muno uhoro waguo ni mwariririe muno thiini wa Biblia by the way na undu ucio ti undu wa guthie ati ugikaga uguo pastor ucio araugaga tariu we no ugure ngari ya mutungatiri ucio kwa ihoro ama ukigwa ni radio no ugure akone ngari tua ni itangigura iyo ni kwenda andu mamenye namba yayo Kristo na tutokora nginya gwakiria kwa NTSA kana yeto yandikwo na guku thutha tua nigetha ndwothe mameona makamenyaga nyamu iyo ti mucetho wero ugure nikimegura nyumba yake onayo ona ngigwe nyumba ni waraikaraga no uikare nikitikira urakimenya riko ni tua sitigirunde tua nigetekera pakingine tua atiriri uhoro ucio ukoragwo God is very concerned ni igongona ni igongona na nikio Ngai aragia muno uhoro wa itharia ni acithuire by the way ndaciendete no riu ningi kungituika ati kata ati tariu wacemania na Pastor Su wa muma thutha ugacoka ukona ngari athi handu kando ukakigwo giciria atume uthie gwa Saitani we ndararitie uru na still ndaritie wega tondu ona tariu borithi ingikunyita ri ituge borithi ni cia kunyita borithi igukore wi tua-ini iyo ngari na ni ngari yaku na mutumia no waku by the way twaragwo thiini na ni ukuo ni ukuo Ngai decent behavior in public akiri weo na hindo na ni utuku riu ni aroneka ni nginya mucana githaka-ini menya mekaigua atua kou ona gehithie tu urari mwega wa clip iyo ri ni ateithio maita tuhanyukagira kwa kindu kiria gitari bio gikira interest no na mbere na tu aritie tuthaka muno athiriri muno ndareke kwire kou akiri gwikira ngurwe gicuhe gia thahabu it's the same no anyita the damage is already done no anyita maundu maya ri maundu maya ni mekwenda mathomithanio wega na matie
ni hari tondu maundu maya ni marithiaga uria guta na nikona ithuĩ tũtiaragia ũhoro wa maundu macio tondu we are victims cia maundu mariku macio ndũngĩtuĩka atĩ atirĩrĩ ta rĩu by the way nĩ waku ndio no wako no wako bũrũri-inĩ ũno ndio no wako hagĩa mũndũ ũkuona na ngari ĩyo yake nĩgetha tũmĩkĩre gũkũ social media ĩndĩ arata aitũ matikanagũre ngari ĩyo tondu nĩ njigua hingo ciothe by the way rita rĩa mbere rĩrĩa ndagũrire ngari rĩ nderirwo maũndũ macio ti maũndũ ma ngari-inĩ ngari ndĩagaga nuks ndĩagaga ndiro by the way ndĩngĩaga ndiro na maita maingĩ rĩ ĩcemanagia mũndũ ũrĩa watuĩka atĩ nĩwe wamĩgũra rĩ no tondu nĩ igongona nĩ magongona marekĩrwo hau rĩ na nĩ maũndũ Ngai arona Ngai oragire mũndũ wetagwo Onani Biblia kwanja kiugaga Ngai akĩmũraga anyita Ngai akĩmũraga ũkarigwo atĩrĩrĩ tondu mũndũ ũyũ no kwĩrwo erwo atĩrĩrĩ athiĩ he mũtumia wĩtagwo Tamaru Mbegũ rĩ tondu mũndũ ũgwĩtwo nĩ akua rĩ na kamũndũ gaka nako gathiaga kaenjoy gacoka gakinya harĩa ho akinyagwo rĩ gakeherera mũthako Ngai akĩrakara igũrũ agĩkoraga nĩ tondu nĩ igongona anyita na ndũngĩtuĩka kata rĩu kuma hau noima riko na toima ngari-inĩ rĩu nĩ nginya nja wa kĩrabu nĩ tua kana kĩrabu-inĩ kĩrabu thĩinĩ nĩ tua ona kanitha-inĩ no gũkorwo ĩna hau thutha gũkũ wĩra-inĩ atĩ tondu atĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ Jehova nĩ kĩrĩ mũbango nĩ kĩrĩ ũtaratibu nĩ igongona na nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ athũire mũno itharia acithũire mũno na arĩtie ũhoro wacio mũno thĩinĩ wa Biblia na wahunjia aya nao rĩ tondu na ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda rĩ nĩkĩo maratũhunjĩria ndeto icio na hĩndĩ ndagũthomeire na ngwĩciona handũ hau no tũhahutie ngwĩre atĩrĩrĩ kata mahinda-inĩ maya tũrĩ rĩ wahunjia ũhoro wa mathĩinĩ wa kanitha rĩ warega kwaria ũhoro wa tua rĩ kanitha no ĩkũrũ andũ gũtirĩ mũndũ ũgoka Sunday wakinya ũhoro wa kwaria ũhoro wa kĩhiko rĩ maũndũ mothe atĩ nĩ ta macokereire rĩu hau atĩ noho mũndũ angĩtarĩrwo nĩ tarĩ haragũithia kĩhiko whereas by the way kĩndũ maũndũ gatagatĩ ka maũndũ marĩa magũithagia kĩhiko rĩ ũgũkora atĩ maũndũ macio ma tua rĩ nĩ kĩndũ ta 0.0% kĩndũ namba 8 na kũu 9 10 nĩ kĩndũ kĩnini mũno no hena maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa magũithagia nginya kĩhiko ũtaranĩirie nginya ũrĩa mũndũ arerirwo ũrĩ kũrĩa mũndũ akũrĩire maũndũ marĩa acemanĩtie namo agatuĩka atĩ nĩ ahikania na maũndũ marĩa ningĩ aracemania namo thĩinĩ wa kĩhiko wanyita no na ithuĩ nĩ twetĩkĩrie kũ entertain andũ acio mũno we entertain them onokorwo nĩ maũndũ macio nĩ mekwenda ningĩ ũtaratibu ndũngĩkĩra andũ atĩ onokorwo nĩ mũtĩ igũrũ mũkĩrĩma tua atĩ Ngai nĩetĩkĩrĩtie kũrĩa gwitũ na nĩwe kahũa gaitũ gakoragwo kahana tarĩ gĩthaka tũkĩrĩma na nyina ya mbũrũ hau kamwĩra nĩ ihinda rĩa tua gatigwo kamũtĩ igũrũ ũrĩa ngũcehaga wathiĩ agĩtome tũreka nĩ tũkuona maandĩko macio ma bata mũno maragia ũhoro wa rĩrĩ watungatĩri arĩa twĩ nao mahinda-inĩ maya na mũndũ nĩ ekwenda by the way mũndũ emenyerere na erore na eceke nake ũragia atĩrĩrĩ kũrĩa rĩ na watungatĩri nao rĩ nĩ metĩkĩre gũtũhunjĩria tu ũhoro ũrĩa wa Ngai ũhoro ũrĩa wa ma thĩrũ kuona atĩ ndũramaka we ndũrahunjia atĩ nĩ ũndũ wa atĩ kanitha waku ũiyũre one ndũrĩ rĩu thĩna thikũ ici ũhunjagia ũgũthaga injiri nĩgetha kanitha ũiyũre no ndũgũthaga injiri nĩgetha atĩ ũteithie andũ arĩa magĩkorwo mĩgendere-inĩ aca rĩu thaa ici nĩ kwagĩire thĩna ũngĩthoma ibuku rĩtagwo Second Peter rĩ Second Peter chapter 2 wanyita yugaga atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda ũrore mũno tondũ haha nĩ ũrĩ tũkinyĩte andũ marehũthĩrĩrwo maheni ma kanjũngurubika katangathiĩ ngoka ngakũnengera 10,000 ũke wĩtue kĩũndũ wanyita ũke wĩtue kĩũndũ na wa acirika rĩ nĩ maregire kũinterrogataga wĩyũrie ciũria na ũkeyũria atĩrĩrĩ maandĩko mahunjio ma marahunjio rĩ nĩ maratwarana mena ũngai thĩinĩ wamo wanyita tondũ ningĩ mũndũ ona angĩkorwo no kĩrĩa rĩ ona ũngĩenda kwaria ũhoro wa tua rĩ rĩu ningĩ wagĩtwĩra atĩ harĩa wa reke tũthome hau Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ nĩ kwagĩaga na anabii a mathara thĩinĩ wa andũ a Ngai a tene no igua ti hĩndĩ kwambĩrĩria anabii wonaga mathara andũ aya makũbanga kanjũngurubika andũ aya kuga atĩ andũ nĩ marariũka andũ aya kuga atĩ andũ nĩ marahona na we unajua hawaponi maũndũ ma mũthemba ũcio o ta ũrĩa gũkagĩa na arutani a mathara thĩinĩ wanyu koguo no gũkagĩa even today na nĩ magĩte na mekuo arĩa makarehithia na wara morutani mahĩtanu magũtũma andũ more nĩ ta tua ngari-inĩ nĩ tua riko nĩ tua tũreroreire clip ona nyina ya mbũrũ ndĩrona ndoro ũguo arigwo nĩ kĩĩ we riko ũtakoragwo tua rĩu gwakwo gũtikũhĩngĩcana
magutuma andu more o nginya magakana mwathani ure wa magurire na megiragire uhoro wa kura onarua. Andu aingi nao ni makarumanagirira na maundu mao ma urathoni no aigua. Andu aingi nao ni makarumanagirira na maundu mao ma urathoni na njira iria ya ma icambithio ni undu wao. Ningi tondu wa gucumikira indo ni magetongagia hari inyue no aigua. Andu acio ahunjia acio na arutani acio. Ningi tondu wa gucumikira indo ni magetongagia hari inyue makimuheanagia na ciugo cia uhinga nao itwiro riria matwireirwo gwata o tene ritigondereire no kura kwao gutikaraga ta kwarahite na kura kwao gutikaraga ta kwarahite ngwiciria no understand ati nginya gwitongia guku urona ma preachers ni undu wa gucumikira indo kunyotera indo na maretongia na ashirika matiretongia na andu angi maretongia na ashirika. Hey, akiri maundu mama kiri mari no akagirithio twandika asa gwe no ko he muthikirire na gwa kauni wa metungira kana muhunjo uga acio nao ni ki mambere undu cambi ugire muhunjo tari wathoma hau kiri kana no itangi githoma no hore tiko hathoma ndari acemania naho ndari igwa injiri o handi ndari acemania na Second Peter hajawai ndari acemania na hau no ni muhunjia na na nginya kanitha na kuri metagwo hunjia toraini very bad by the way no tukwenda twimenyerere by the way riu ngugiciria we ni tukwariria na gukurungu rwa microphone ukinjire we tu atu ukinyitia ane tuketie bedroom ni kala nekinetie sitting ndeta sigara ikomina matiketie 25 safi Welcome you to your name at Taz Institute.